magacina tairi magacina ona nyumba cia andu oro cio no uthiete ugakorwo no umite guku matura-ini ugatonya nginya kuri thukuru ciana citu thiini wa mathukuru maitu ciana no irathoma uhoro wa gucina ni irathoma na njira nene muno ni tugomba tutigire hau twambe tucoke thutha hanini twambe tumenye Joseph Muyanu thengio muno bwana Njoroge mundu ugwitwo Joseph Muya ni mwanake na ni mwana waciarirwo thiini wa itura ritagwo gatura kanini muno getagwo Korio Korio iri kuria thiini wa Baoini sub location Kijabi location thiini wa Rari sub county na ni thiini wa Kiambu county koguo ndaciarirwo itura riu na aciari akwa mari muthuri mutigaire na mutumia wake mutigaire muthuri ugwitwo Robert Moya wa Mweri na mutumia wake ugwitwo Miriam Waithira wa Moya ithuĩ twaciarĩtwo tũrĩ aciana mũgwanja na aciari aitũ marĩ arĩmi na ũrĩmi ũrĩa marĩmaga no ũrĩmi ũrĩa wa kawaida wa kũhanda waru wa kũhanda mboga karati na indo cia mũthemba ũcio na gũkĩiga nyamũ cia mĩciĩ ng'ombe na mbũri na indo ta icio na niĩ ndakĩrĩkia gũgĩciarwo ndĩ wa mbere ndakinya mĩaka ya gũthiĩ thukuru ndaingĩrire thukuru wa primary kana wa mũthingi wĩtagwo Baoini primary school na ngĩthoma kũu ngĩcoka ngĩgĩa na ihinda rĩa gũcenjia ngĩthiĩ thĩinĩ wa thukuru wĩtagwo Kijabi primary kũrĩa ndarĩkĩirie na ngĩkĩra kĩgerio gĩakwa gĩa CPE ndarĩkia gwĩka kĩgerio gĩakwa gĩa KCPE gĩa CPE nĩ ndetirwo thukuru wa high school wa Ngenia wĩ thĩinĩ wa Limuru na ngĩthoma mĩaka 4 ndarĩkia gũthoma mĩaka 4 nĩ ndoimire ngĩhĩtũka na ngĩtwo form 5 indo nĩ twathiaga nginya form 5 na form 6 na koguo ngĩtwo thĩinĩ wa cukuru ĩtagwo Sotika High School ĩkũrĩa Brett na hĩndĩ ĩyo yakĩrĩ thĩinĩ wa Kericho koguo ngĩgĩthoma form 5 na ngĩthoma form 6 na ndarĩkia gwĩka kĩgerio gĩa Kenya Advanced Certificate of Education nĩyo twetaga KASE ndiahotire gũkinyia marks wega cia gũthiĩ university ndamicire na point 2 na koguo ngĩkorwo hana ũguo na tondũ nĩguo system ĩyo yarĩkaga ya kabere ya CPE nĩ atĩ gũtiarĩ ũndũ ũngĩtiga gũkĩrĩkia na gwĩtĩkĩra ũguo ndarĩkia aciari akwa matirĩ na ũhoti wa kũndwara kũndũ koguo ũrĩa ndekire niĩ ndehang'irie na ngĩanjĩrĩria wĩra wa ũrutani ngĩanjia ndĩ ta mũrutani arĩa metagwo UT na ngĩgĩthomithia na gatagatĩ-inĩ ka gũthomithia nĩ nderutire maũndũ maingĩ ona akorwo kĩu tikĩo kĩarĩ kĩroto gĩakwa gĩa gũtuĩka mũrutani kĩroto gĩakwa ndaiguĩte ingĩenda gũtuĩka mũthigari koguo nĩ ndaiguaga niĩ ingĩenda wĩra wa ũjeci ndaiguaga ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wakwa no rĩrĩa gwagĩkinya nĩ ndaga gũkorwo ngĩoywo kwa jeshi ngĩoya wĩra wa ũrutani ngĩrutana kwa ihinda ndĩ mũrutani wandĩkĩtwo nĩ thukuru na ngakĩrĩhagwo nĩ thukuru na gatagatĩ-inĩ kau ka wĩra ũcio nĩ ndaiguire rĩu nĩ ndatonywo nĩ ũhoro wa ũrutani na ngĩkĩanĩrwo thĩinĩ wa college ĩgwĩtwo Kagumo Teachers College na ngĩrĩkia na ndarĩkia kũrĩkia nĩ ndandĩkirwo nĩ thirikari ngĩandĩkwo nĩ thirikari na rũhonge rwa Teacher Service Commission na ndarĩkia gũkĩandĩkwo ngĩkĩanjia gũgĩthomithia thĩinĩ wa thukuru cia itũra ritũ nĩthomithĩtie thukuru ta Munyaka Primary School nĩthomithĩtie thukuru ta Fathi Primary School nĩthomithĩtie thukuru ogwĩtwo Kijabi Primary School kũrĩa ndakorirwo ndĩ head teacher kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrorete 10 ngĩcoka ngĩkiuma hau ngĩgĩthiĩ thukuru wĩtagwo Manguo Primary School kũrĩa nakuo ndakorirwo ndĩ mwarimũ mũnene na kũrĩa ndĩrarĩkĩirie wĩra wa ũrutani mwaka ũcio ũrathirire mwana Njoroge no ngĩkũmenyithie ngĩthoma mimi ngĩruta wĩra nĩ ndacokire ngĩigua ndĩ na bata wa gũkĩongerera gĩthomo nĩgetha ngĩonekana ndahota gũkĩongererwo tũmandaraka nĩgetha ngĩoneka nyamũ kaigaiganu ga gũgĩkĩra mũhuko na koguo ndoima hau nĩ nda applyire na ngĩkĩo thĩinĩ wa university ĩgwĩtwo St Paul's University kũrĩa Limuru kũrĩa ndathire na ngĩthoma mĩaka 4 ĩrĩa ĩtagwo school based program na ngĩgĩthoma na ngĩgraduate na Bachelor of Education in Arts that is nĩyo twĩtaga B.Ed na ndaoire mathomo ma history na Kiswahili kuo icio nĩcio ndathomire kuo nĩ ndathomire ũguo na ngĩgraduate ndĩna degree ya B.Ed toguo ndoiga
na ngigikorwo ngigithie na mbere na gukiruta wira na nindakiheirwo madaraka kuno njokerie TSC ngatho ni tondu ni atikirie ku recognize qualification ciakwa. Tucoke thutha hanini tutanathie muno ri itura riri ria Mbaũ-inĩ nikuo thibitari wa Kijabi ni area yo itura ritu ria riu ndoiga ria Mbaũ-inĩ nirio ririganitie na itura riria ri thibitari wa Kijabi. Thibitari wa Kijabi ni thibitari munene ukoragwo uri itura-ini riu na ni thibitari ukiromboyagia arwaru a mithemba mingi na no rutaga wira mwega muno. Ni kuri horo heanagwo wigie amisheni aria mambiririe thibitari ucio ni magathikire mawatho maria maramatagwo itura-ini riu horo wigie mitugo na ukindiriku. Hihi influence ya undu uyu wahanaga atia hariwe? Nitiguona njohi ndigwicia ni ambitie kwendio riu. Aca ndirabia aca Bwana Njoroge uguo waigani uhoro wa ma ni ati hindi iria amisheni metagwo Africa Inward Missionaries kana AIM ni mokire na makiambiriria kanitha kou na magicoka makianjiriria thibitari ni macokire makianjiriria thukuru wa imwana niguo witagwo Kijabi Boys na makianjiriria thukuru wa iritu witagwo Kijabi Girls no kuri thukuru ungi wa kurutana kiugo kia Ngai witagwo Moffat Bible College na ni gukire thukuru ya thungu itagwo Rift Valley Academy na watho mwe uria wekirirwo ni ya misheni na wari watho mwega Bwana Njoroge ni ati thiini wa itura riu gutiagirirwo ni gukorwo gukiendio kindu gitagwo thigara. Koguo thigara unginyitirwo kiendia we ni watuagirwo acira muru muno na ni waigatagwo itura riu ni tondu misheni ni areganite na uhoro ucio. Undu uria ungi naguo wari mukana gukorwo gikwo ni uhoro wa kwendia njohi cia mithemba yothe na koguo mundu agiendire kuhuthira indo icio ni magathie kuraihu agathie matura hihi ta kundu ta Magina Mai Mahiu Kimende na kuko matura maria makirigiirie mekuraya. Koguo mundu atumaga thabari no na muthenya wa umuthi mundu urahuthira indo icio arazimika kuoya thabari nene athie agaceri indo icio. Koguo no ngwende gukwira Bwana Njoroge ati watho ucio wekiriwo ni mundu gwitwo mu missionary ni wateithire ni tondu ni kuri na andu aingi muno twagire gukorwo twina mweke wa kuhuthira thigara kuhuthira njohi ona indo iria dawa iria ciothe irevagia andu ni ciagire gutukinyira kuma turi anini ni undu ni kwakire na mihinga mingi muno ya andu aria mangiabataririo guciendia. Koguo wira ucio ni wate undu ucio watho ucio ni wateithirie na nginyagia umuthi turaria nawe Bwana Njoroge watho ucio ndiri wege wanyegenyuka mundu gwitwo andu aria amisheni na hunjira mokite thutha uyu no mageretie kuhinyiriria watho ucio nigetha andu itura riu maikare mari andu agwitigira Ngai na tugacokia ngatho ni tondu andu a Kijabi ni andu etigiri Ngai. Influence hariwe ya maundu mau magathikirwo makugiria ndungikona na kwendekithia muno maundu ma ungaire hariwe yahanaga otio gikura. Bwana Njoroge no ngwende gukwira uhoro uria uri wa mani ati nie mwene ona riria ndoimire ndakorirwo riu ndiri muno Kijabi undu uria ndareretwo kuma kiambiriria ati thigara ni njuru njohi ni njuru maundu macio mothe marefagia matuma mundu areona mecira make makorwo matari mega ni ndarutitwo kuma kiambiriria tondu muciari wakwa ari umwe wa andu aria metikanitie na watho uria warehetwo ni mumisheni na koguo nie mwene nginya hau nginyite na ndina miaka o miega we ni ati ndire ndakorwo huthirite kimwe gia icio ni tondu ni ndarutirwo kuma kiambiriria indo icio ni indo njuru. Ni tucoke riu haha ha githomo ni wambiriria guthomithia thabari iyo yahanaga atia watwira wambiririe wi UT ono tari urathie cukuru wacoka wahona ni wagia na wendi wa guthoma wa gutuika mwarimu wetwara cukuru ukiambiriria kwahanaga atia? Ngiambiriria no njuge ati wira wa urutani wari wira mwega ni tondu undu wa mbere ni ati Bwana Njoroge ciana iria ndakorire ciari secondary school ciari ciana ciena gitio kingi muno na arutani koguo ni mari na gitio kinene muno nona turi anake anini ni matutiaga. Uhoro uria uri wa ma ni ati amwe aria twathomithagia mari amarika maitu koguo mari na nderu mahanaga ota ithuĩ twari andu amarika mamwe no na turi amarika mamwe ni metikirire gutwathikira ni tondu naguo uhoro wa waganu ndwari munene muno. Undu uria wakire murutwo Bwana Njoroge ni ati mishara yari miuru muno ni undu ingikwira mushara uria ndaheirwo wa mbere Bwana Njoroge walihirwo mbeca cigana mushara wa mbere?
mucara wakwa wa mbere ndarihirwo ciringi 1,000 na 204 nĩ ndariganĩrwo. Naguo mũtu no kwa umaga ciringi 2. Mũtu wa kĩrĩ ũndũ wakĩrĩ goro Bwana Njoroge, no nĩ atĩrĩrĩ mbeci ndũngĩahotire gwĩka maũndũ manene, no ũndũ ũrĩa wangenagia nĩ atĩrĩrĩ nĩ twahotaga gwĩkĩra tanake tũgekĩra nguo. Nĩ ngũrika mucara wakwa wa mbere ndahotire gũthima thuti, kuo nĩ ndekĩrire thuti yakwa ya mbere na mucara ũcio, na ngĩkĩgũra kĩratũ na ngĩanjĩrĩria mũtũrĩre, na kuma hau nĩ ndahotire gũthondeka kanyũmba gakwa, na ngĩgĩkorwo tũbeca tũu tũtarĩ tũingĩ no twandeithirie gũikara ta mwanake wa hĩndĩ ĩyo. Wita mwarimu nĩ moritũ marĩkũ watũnganire namo marĩa wonaga ũcio warĩ mũhĩnga mũnene mũno wagiririe nginyanĩrie hihi kĩrĩa ingĩendire? Ũndũ ũrĩa ingiuga Bwana Njoroge nĩ atĩ hihi maũndũ marĩa twacemanirie namo hĩndĩ ĩyo tũkĩambĩrĩria tũrĩ anake anini nĩ atĩ airĩtu arĩa twagĩthomithagia marĩ o airĩtu na ithuĩ twakĩonaga aya tũtikĩũranĩtwo mũno nao tondũ no ta mariko maitũ andũ nĩ mathoma marĩa nene na marĩa akũrũ. Nene we ũgakĩona Bwana Njoroge no ũgakinya ũguo ũgakĩona ona akorwo wĩ mwarimũ no ũrakĩigua ngunyĩrĩrĩ ndũngĩkĩaga gũkĩigua ta mũndũ no ũgakĩhinyĩrĩria tondũ rĩu ũkĩrĩ mũrutani na nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ kĩonereria kĩega. Koguo nĩ twakĩrĩ na mathĩna tondũ airĩtu aya nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ agima nĩ maonaga nao makona arutani ta ithuĩ tũrĩ anake makaigua makĩgucĩrĩrio nĩ ithuĩ, no magĩthiaga ũguo magagĩtwandĩkĩra tũmaũndũ ũguo tondũ nĩ marakĩona ithuĩ tũrĩ marika mao. Na rĩu tondũ tũkĩna kamũcara nĩ maiguaga kwenda kwĩnyitithania na ithuĩ nĩ tondũ makĩnyitithanĩte na mwarimũ, mũndũ ũcio nĩ egũkĩigua no akinyĩte makinya maigana ona mbere. Koguo ũcio warĩ thĩna ũmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩkiuga wakĩrĩ thĩna nĩ atĩ ciana nĩ ũndũ wa ũhũthũ ũrĩa warĩ na aciari nĩ ũndũ wa mĩcerire ya bithi, no twakĩgĩa na ciana ũgakorwo na mwana mwega nĩ arakorwo akĩingatwo nĩ ũndũ wa gũkorwo fees ndĩagĩkoragwo ĩkĩhota gũkĩrĩhĩka na njĩra njega nĩ ũndũ wa ũrĩa aciari makĩgeragĩra mathĩna. Koguo nĩ twarĩ na aciari marĩ na mathĩna makaremwo nĩ kũ-maintain ciana ciao thukuru nĩ ũndũ wa gũkorwo mbeca matirĩ na ũhoti mwega wa mbeca. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nacio ciana nĩ ũndũ wa kuona rĩngĩ moritũ marĩa aciari ao mageraga, no wathiaga ũkona ona mwana mũgĩ nĩ arakinya handũ akona handũ ha mũciari wake athiĩ na mbere gũthĩnĩka, nawe nĩ mwanake mũgima ũngĩhota gũthiĩ athiĩ mjengo athiĩ mawĩra marĩa mangĩ, ũkona nĩ mathiaga makora thukuru makaigua me mĩako-inĩ me mawĩra-inĩ nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ marona ta aciari ao marathĩnĩka makĩgeria kũmaiga thukuru. Koguo macio nĩ mathĩna mamwe ma marĩa twacemanagia namo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mĩthiĩre ya mathukuru, barabara ciarĩ njũru, rĩngĩ nĩ kurire nĩ ũrendwo ũkinye thukuru tene na barabara nĩ kurire ndoro-inĩ, na mathĩna macio magĩkoragwo makĩrĩ maritũ, no twageragia tũgagĩtigĩrĩra no twagĩkinya kũrĩa twakĩandĩkĩtwo. Gatũrũ ka ũrutani waku, gĩkeno gĩaku kĩrĩa ũkoragwo nakĩo nĩkĩ wĩrahagĩra mũno ihinda rĩrĩa ũkoretwo wĩ mwarimũ? Kĩndũ kĩmwe ndĩrahagĩra mũno Bwana Njoroge nĩ gũkorwo atĩ niĩ rĩrĩa ndatonyirio ũrutani ndaiguire ndagĩa na gĩthũngũ passion, ngĩgĩa na passion na wendo mũnene wa wĩra wa ũrutani. Nĩ ndekĩrĩire kĩo kĩnene mũno na mũno ndathomithagia mathomo ma Kiswahili, nĩ ndathomithagia kĩndũ gĩgwĩtwo geography na nĩ ndathomithagia history, na thĩinĩ wa subject ici ithatũ nĩ subject ndarutanaga na kĩo mũno. Na kwambĩrĩria kũrĩa ndarĩ thĩinĩ wa secondary school nĩ ndaheagwo certificate nyingĩ mũno iria ndaheirwo nĩ tondũ wa gũkorwo ngĩruta arutwo kana mean score yakoragwo ĩ njega mũno. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ, ndarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa primary school nĩ Bwana Njoroge no ngwĩre ona kuo niĩ mwene nĩ ndathire kũu na ngĩgĩa na change kidogo, ngĩkorwo ndatuĩka mũrutani wa Gĩthweri, ndatuĩka mũrutani wa kĩndũ gĩtagwo Gĩthũngũ, na ndatuĩka mũrutani wa kĩndũ gĩtagwo social studies. Social studies nĩ combination ya history, geography na civics na koguo ngĩkorwo ndĩ mũrutani wa indo icio. Na Bwana Njoroge no ngwĩre na ũcio nĩ ũhoro wa mwana arĩa tũnaruta wĩra nao na arĩa manakorwo marĩ anene akwa na hau kabere nĩ moĩ nĩ atĩ niĩ ndeheanaga na njĩra nene mũno na ngaitigĩrĩra atĩ niĩ ndati gũthomithia ndathomithagia na ngoro na mwĩrĩ na meciria igakorwo ciĩ ũhoro-inĩ wa gũthomithia. Na no ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, tarĩu mũthenya wa iyo kwarĩ Tuesday na gwĩcia kwarĩ mweri kĩndũ igĩrĩ, nĩ ndandĩkĩirwo nĩ mũirĩtu ũmwe ndathomithagia thĩinĩ wa thukuru wĩtagwo Munyaka Primary School, na mũirĩtu ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwandĩki wa mabuku na anyandĩkĩire akĩhe manuscript, akĩndũmĩra manuscript ya ibuku rĩake rĩmwe rĩa marĩa arandĩka,
ndimurorere nĩ tondũ nĩ etĩkĩtie atĩ oĩ mwarimũ ũrĩa wa Mwĩrĩ Foundation kana mũthingi mwega wa gĩthũngũ na nĩ akĩaragia wega ona kũngĩra gĩthũngũ kĩu na mũirĩtu ũcio akĩnyandĩkĩra akĩnjĩra ndĩrenda mwarimũ ũthomere ibuku rĩu nĩgetha kũrĩa ũngĩona kwĩna mahĩtia nĩ njũĩ we no ũngĩmenya mahĩtia marĩa ingĩkorwo njĩkĩte thĩinĩ wa grammar na kĩ na we nĩwe ũngĩndeithia na ngagĩkena mũno nĩ tondũ wa kuona nĩ atuĩkĩte mwandĩki ndĩna arutwo Bwana Njoroge mũthenya wa ũmũthĩ mararuta wĩra thĩinĩ wa Amerika marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma Australia ona mabũrũri maingĩ ma thĩ meku nĩ tondũ wa gĩthomo kĩrĩa twamaheire koguo ngakĩigua ngĩtĩa nĩ tondũ wa arutwo arĩa othe managera moko-inĩ makwa na ngona magĩte na ũhotani no ũndũ ũmwe Bwana Njoroge ingĩkwĩra nĩ atĩ mũrutani o wothe na nĩ njũĩ mũrutani wothe ũrathikĩrĩria no wekĩre mũkonde ũhoro ũcio nĩ atĩ mũrutani wothe akenagio nĩ kuona ciana igĩka wega na igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩthomo na igĩthiĩ ona ikahĩtũka na igĩthiĩ mawĩra-inĩ mega mũno ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ũkenagia mũrutani o wothe na koguo niĩ ndĩkĩrĩ mũrutani niĩ ndĩna andũ aingĩ mũno ingĩtĩĩra haha korwo wahe kamweke ndamagweta ngwĩre ng'ania ekũna ngwĩre ng'ania areka magereire moko-inĩ maku magereire ona gũkũ Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ Bwana Njoroge nĩ ndacemania na arutwo erĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na arutwo acio ndacemania nao manjĩra mwarimũ twakena mũno nĩ tondũ watwĩkire rĩu niĩ Bwana Njoroge ndĩmũgũrĩre nginya ranji gũkũ nĩ arutwo erĩ mũndũ tofauti ũguo nĩ tondũ wa kũigua magĩkena nĩ tondũ wa ũrĩa twamateithirie rĩrĩa twamathomithagia we ũkoretwo kuo hĩndĩ ya gĩthomo gĩa CPE ũgakorwo kuo hĩndĩ ya gĩkĩ kĩa 844 ũgakorwo kuo rĩu thĩinĩ wa CBC mogarũrũku marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere mahana atĩa kũringana nawe ta stakeholder ũcio nĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ system icio ciothe ithatũ nĩ ngoretwo hĩtũkĩre thĩinĩ wacio nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa CPE yathomagwo ĩrĩa andũ mathomaga mũndũ agathoma mĩaka 7 agakĩingĩra standard 1 agathiĩ nginya standard 7 ageka certificate of primary education agacoka akaingĩra secondary school agathoma mĩaka 4 ageka Kenya certificate of education nĩyo tũtaga KCE na agakiuma hau agagĩthiĩ university mĩaka 3 na kuma hau agagĩthiĩ wĩra na maũndũ agathiĩ form 6 5 na 6 okay nĩ kũrĩ mathiaga form 5 eka KCE agathiĩ form 5 na form 6 agagĩka ĩyo tũtaga KASE Kenya Advanced Certificate of Education akoni akĩhĩtũka agagĩthiĩ university diploma colleges na college iria ciakĩrĩ kuo kuma hau tũgagĩũka 844 nayo no ngoretwo ndĩho ĩyo ndimĩthomete no ndĩmĩthomithĩtie nĩ tondũ ciana iria tũthomithĩtie cikoretwo thĩinĩ wa mũtaratara ũcio wa gĩthomo wa 844 na rĩu nĩ ndĩragĩkorirwo ithuĩ tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩa CBE tene kĩretagwo mbere gĩetagwo CBC competence based curriculum gĩkĩambĩrĩria nĩ ithuĩ andũ arĩa a mbere na nĩ ngũririkana gĩkĩingĩrio mũtaratara-inĩ kuma mwaka-inĩ wa 2016 2017 nĩ twambĩrĩirie nakĩo na twambĩrĩirie na program yetagwo Tusome na Tusome yarĩ program yarĩ njega mũno yanjagĩrĩria kũhe ciana mĩthingi mĩega ya gũthoma nĩgetha andũ magĩe na mĩtaratara mĩega mahote gũthoma nĩ kwamenyekete ciana irathiĩ nginya ikarĩkia primary ikaingĩra secondary na ciĩna challenges cia gũthoma atĩ mwana ũcio ũngĩmwĩra agũthomere paragraph nini either ya gĩthũngũ kana ya vernacular kana gĩthweri ũkaigua ena thĩna na koguo thirikari nĩ yokĩte na program yetagwo Tusome ĩkĩanjia kũhe ciana foundation andũ makagĩa na matamuci mega ũrĩa ũrĩgwetaga ciana na amini ciugo na ĩgĩkĩambĩrĩria no ndĩagithire ihinda inene nĩ yokire ningĩ ĩkĩoverlapwo na ĩkĩovertake rĩu nĩ CBC na CBC yambĩrĩria ithuĩ nĩ ithuĩ mbere arĩa twatwarirwo training nĩ thirikari tũgĩthoma nĩgetha tũbĩanjie kũmĩtĩkĩra na nĩgetha tũtwarĩre arutani na arutani manjie kwĩharĩrĩria na maũndũ macio mothe ngiuge Bwana Njoroge gĩthomo kĩrĩa kĩa mbere kĩrĩa kĩarĩ kĩa mĩaka 7 na mĩaka 4 ũguo na mĩaka 2 kĩrĩa gĩekĩte gĩtiarĩ na wĩra mũingĩ koguo rĩu ona mũrutani ndarĩ na wĩra mũingĩ ciana itarĩ na wĩra mũingĩ no na koguo mũrutani nĩ ahotaga gũkorwo akĩgĩa na ihinda rĩega na gũkorwo na mũrutwo both in primary thĩinĩ wa primary school ona secondary school nĩ makoragwo tondũ thĩinĩ wa secondary wa primary twagĩkaga igerio ithatũ twekaga gĩthũngũ tũgeka mathabu na general paper ĩyo nĩyo yakoragwo CPE yakoragwo mathematics English na general paper ciakorwo ihana ũguo twaingĩra thĩinĩ wa secondary twekaga subject 6 kana 7 itiakoragwo cirĩ nyingĩ twaima hau twathiĩ A level nĩyo form 5 and 6 na kuo wathiaga ũgathoma subject 2
na ya mwisho iyo general paper twathomaga subject cia muthemba kugo wira ugathi ugikite atia ndirenda unyitirire o hau na ndugate meciria macio twambe twikirio hanini tugicokereria ri turikirerie hau na ningi tukorwo ru tukirika uhoro wa mogaruruku maria mahanikite thiini wa muturire wa ciana no marahutia nginya andu agima ni twambiririe na gutwira ati maundu maria tureka ta community no mo maya turona magikwo ni ciana kwa ihinda riri koguo ndukariganirwo mwiroreri tuthiete na mbere na tabarira ya mathaga maitu tunyitanire na Joseph Muya ni mutaaramu wa githomo na ningi no mutarani ni wetu mugeni witu muthenya wa umuthi ndugathie kuraya twikirio hanini ni ndiracokereria. For 22 years, the old Arsenal artillery has lain silent and dormant, but the fuse is about to go boom! In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. mwiroreri mwende ni ndacokereria tuingire ikereka ria keri na ria muthia ria tabarira ya mathaga maitu na muthenya wa umuthi tunyitanire na Joseph Muya mutaaramu wa githomo na ningi no mutarani niwe mugeni witu na tugiikirio gututaragiria mogaruruku maria makoretwo ho sector-ini ya githomo kuma mutaratara uria wa mbere wa 7423 na 844 na riu tugoka wa CBC CBE. Ucio ni horo wa mabwana Njoroge na ni ati no kugite na mogaruruku na toguo tugukiuga ni ati githomo kiria mutaratara uria wari wa mbere wa miaka mugwanja miaka ena miaka iri niguo tugukiuga ucio ndwari na moritu maingi muno ndwari na wira muingi muno kuri arutwo ona arutani na koguo ni wakionaga ciana ni cihotaga kugia na gikindirio na igakirikite na mathina maingi muno no ngicuthiriria ungiringithania miaka iyo gutiari mathina ta mayo rona ru ma gucina thukuru na ngero iria ciothe iragerwo ni arutwo ni tondu na warutwo matiakorwo makihuriririo githomo na maundu toria muthenya wa umuthi kuhana muthenya wa umuthi bwana Njoroge riria 844 yokire ni yokire kiongerera subject nyingi ikiingiha arutwo magiciana ikiheo wira muingi muno wa guthoma na koguo kona mwana akirikia primary agakorwo na wira muingi agakorwo areka subject nyingi kigerio akoima hau agatonya secondary na kuo secondary agakorwo na subject nyingi na nikio wonire gukigia na kukianjia no horo wa macindano manene muno na competition ya mbiriria nikio waiguaga ati result cia tangathwo moimirira ma kigerio gia KCP matangathwo andu othe makorwo mahingurite matuguo nigetha maigue ni thukuru iriku ireka wega nigetha mamenye kuma hau ni secondary iriku megutwara ciana ciao na undu ucio gikorwo ukirehe competition ya nditu muno na nikio wona githomo ru gikianjia gucenjia ciana ikianjia gwikirwo guthomaga juma guthomaga nginya kiumia guthomaga nginya hindi ya holiday akirikio gugo ningi thukuru ya hingurire mwana agakorwo no gutindikirwo maundu makirituhiria ciana muturire maingira secondary o muturire ogithii na mbere na njira ya muthemba ta ucio na koguo bwana Njoroge no njige ati ni undu wa githomo kiugia 844 gikorwo so competitive na andu othe ni marenda kuigua ni marahotana thukuru niwe toretie nda uguo na marenda ngumu weyo ciana nacio igakorwo nicio ira sacrifice
koguo freedom na wiyathi wao na kuhuruka kwao matirĩ na time ya kurest koguo nĩ tondũ wa kũmahũrĩra maũndũ maya ciana icio igakinya handũ igakĩhana ta irĩ gũkĩenda gũkĩbust na handũ ha ikĩbust ũrĩa iragĩka rĩ nĩ kwanjia kũ-project mathĩna mao na njĩra ĩyo tũrona ihinda rĩrĩ kũhana tondũ wĩra nĩ wĩkire atĩa wĩra nĩ wĩingĩhire tarĩu nĩ mahingũrire o mweri wena mweri 20 something na nginya ũmũthĩ marĩ o kuo na no marathomithio no marendwo meke maũndũ maya na maya nĩ metereire igerio akwa nĩ aramekaga mũkũ na igerio icio ciothe maraharĩrio na njĩra nene mũno na tondũ thukuru nĩ irenda rĩtwa rĩega na ngumo ciana igagĩkorwo nĩcio iratindĩkĩrĩrio gũtindĩkĩrĩrio na maũndũ macio mothe nacio ikanjia kũreact na kũreact nĩ gwĩka maũndũ marĩa tũreka atĩa tũrona koguo bwana Njoroge akiuga gĩthomo gitũ nĩ gĩkwenda nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na kĩrorwo na njĩra njega nĩgetha tũtige ũgĩthiĩ bwana Njoroge nĩ ngĩte na experience ndĩna mwarimũ ndathomithagia nake ũmwe wa arĩa ndarĩ nao thĩinĩ wa thukuru ũmwe gwĩtwo Kijabi no mũthĩ arathomithia America na ndĩna angĩ twanakorwo twĩ nao marathomithia secondary schools thĩinĩ wa Boston na other states thĩinĩ wa America na nĩ makwĩraga gĩthomo kĩu gĩkorwo kĩ easy mwana ndatinda atindĩkĩrĩirio maũndũ na mwana nĩ aroragwo nĩ atĩ ahotaga agatindĩkwo na njĩra ĩrĩa areka atĩa ĩrĩa arahota no ithuĩ twendaga kũmahũrĩria maũndũ mothe ndaiguaga mathabu nĩ arendwo eke mathabu nĩ arendwo eke gĩthũngũ nĩ arendwo eke history maũndũ macio mothe na rĩngĩ ũcio na raini ĩyo tiyo yake nĩ ya mathako yake nĩ ya kũina na maũndũ ma mũthemba ta ũcio ngenda gũkiuga atĩrĩrĩ bwana Njoroge system itũ ya gĩthomo nĩyo implementation ya policies ĩgakorwo nĩyo challenge ĩrĩa nene ĩra affect mathukuru na nĩkĩo ũrona rĩu arimũ magakorwo makinyĩte handũ matiramenya nĩ atĩa megwĩka na ciana ici nĩ tondũ wa ũrĩa rĩu maritũhĩirwo nĩ kũmanyitĩrĩra kũmateithia na kũmarũnga na nĩ marendwo makĩ-produce results maga kũ-produce results rĩu ningĩ mwarimũ ũcio thĩna-inĩ tũrĩ hau wagweta nĩ wagweta handũ ha gũtindĩkĩrĩrio mawĩra maingĩ na mũbango wa CBE wokire kũhonia thĩna ũcio wa macindano mau manene na kũhũthĩria mũrutwo nĩguo tũgĩũka nginya na pathways arĩa maraingĩrire grade 10 he mũndũ njĩra ĩrĩa oete ya gĩthomo kĩrĩa angĩenda gũkinyanĩria no wathiĩ kũrĩa tũkĩoya ngerekano ya thukuru cia secondary tondũ nĩcio ikuire mbũri tatha na maũndũ maya primary itirĩ ambia maũndũ macio ma mĩgomo na atĩa no ũraigua macukuru mamwe mwana okĩraga thaa 10 rũcinĩ agĩrĩirwo gũkorwo kĩrathi thaa 10:30 muthenya mũgima tiga gĩthiĩ hihi bureki ya kũnyua breakfast rũcinĩ ya kũnyua cai kũrĩa ranji cai wa thaa 10 ona kũmwe gũtikoragwo kĩrathi nĩ continuous nginya thaa 4:30 cia ũtukũ gatagatĩ ga thaa 4:30 cia ũtukũ na thaa 10 cia rũcinĩ niho mwana agĩire gũkoma ahure kĩratũ ahure nguo ina gĩko hihi maya nĩmo maũndũ marĩa maratũma maũndũ mamwe mahanĩke no tũka-assume hihi no rũnano bwana Njoroge ũguo wĩiga nĩ ũhoro wa ma thĩinĩ wa psychology mũndũ mũgima agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkoma mathaa kuma 7 8 nginya 9 mũndũ mũgima na ciana iria ciĩ thĩinĩ wa secondary schools nĩ arĩa twĩtaga the young adults na ciana icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩheo enough time ya kũhurũkia mĩĩrĩ yao na meciria mao na koguo ciagĩrĩire gũkoma makĩria ma 7 ciagĩrĩire gũkoma wega relax wega mwana ũcio nĩgetha ũkĩre na meciria mega njoke njuge bwana Njoroge nĩ atĩ we mwene tondũ ciana icio kĩrĩa ciĩkĩte no atĩ mĩaka yacio nĩ ĩroiga cikorwo ciĩ thukuru no ma nĩ atĩrĩrĩ korwo wathiĩ ũsubjectwo maũndũ-inĩ marĩa ciana icio irekwo okĩrio thaa 10 eke prep nginya thinacara acoke erwo agathambie domu agathambie corridors na cleaning iria mekaga akorwo anyuĩte cai breakfast by thaa 1 na akokĩra thaa 1 akorwo nĩ aguthũkire nĩ anyua breakfast na nĩ eka atĩa ũguo acoke ime hau atengere kĩrathi thaa 1 akorwo ningĩ na studies ena actually tuition ĩrĩa ĩtagwo tuition athomithio nĩ mwarimũ kuma thaa 1 nginya thaa 2 nĩgetha thaa 2 ningĩ na ndagĩka 10 akorwo nĩ ya secondary thaa 2 na ndagĩka 10 akorwo akĩingĩra normal program yambĩrĩrie kuma hau primary nao mambĩrĩrie thaa 2 na ndagĩka 20 na nĩ megũthomete rũcinĩ which is okay korwo yakorwo ĩna management njega nĩ atĩ mwana ũcio aingĩra kĩrathi thaa 2 kuma riuma bureki iria heo nĩ ndagĩka 10 ndagĩka 5 na ranji ĩgakorwo hihi ndagĩka 30 kana kĩndũ ta kĩu kana ndagĩka 45 thiĩte mũno tondũ eragwo arĩ ihenya
acoke kirathi agathome which is okay tondu nä arakendwo agä kabe syllabus kuma hau ningä akaingä program ya thaa 8 ĩgathiĩ rĩngĩ nginya thaa 10 akorwo nĩ primary ĩgathiĩ nginya thaa 9 na kĩndũ ningĩ akaingĩra ningĩ gĩthomo kĩngĩ gĩgĩkĩongererwo hau mathaa macio akorwo nĩ arĩa me boarding school akĩrĩkia ningĩ akorwo nĩ aheo time ya kĩharo kĩharo nĩ ndagĩka 30 akĩrĩkia ũguo nendo ningĩ ndagĩka 30 athiĩ ageke cleaning yake akĩrĩkia cleaning nĩ arĩe supper akĩrĩkia kũrĩa arerwo thaa 1 akorwo kĩrathi mwana ũcio ũkona ara behave ta macini na tondu wa gukorwo agitengerio ũrĩ nĩ akinyaga handũ ageka atĩa agakorwo nĩ atuĩka totally exhausted atuĩka exhausted rĩ mwana ũcio nĩkĩ angĩka no kwanjia ku project meciria maũru marĩa me thĩinĩ wake no ũritũ wĩ thĩinĩ wake akanjia ku project na gwĩciria ũrĩa angĩĩkĩrĩra break ya kweherera thĩna ũrĩkũ thĩna ũrathiĩ koguo mathĩna macio no makorwo makĩhutia ciana citũ na njĩra nene na koguo magakorwo ciana citũ na igĩkinyaga hau nĩ ithuĩ tũraciĩka atĩa nĩ ithuĩ tũracikinya tondũ wa mawĩra marĩa tũracinengera hihi nĩ tũmahete njĩra gĩgĩthomo ya kuhota kuventi na njĩra njega guthikĩrĩria mateta mao kana magĩire gũconform na mũtaratara ũyũ tũmabangĩire ciana no tuge nĩ ihetwo no ikorwo in theory but practically ũhoro ũcio ndũrahota kũrutithio wĩra na njĩra njega na koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ ciana nĩ ikihetwo tondũ nĩ kĩrĩ na system nĩ kĩrĩ na arutwo arĩa makorwo marũgamĩrĩire arutwo arĩa angĩ na nĩ kũrĩ thirikari ya arutwo na thirikari ya arutwo ĩyo ĩkorwo ĩ maitho na matũ amini kũrĩ arutani na still kũrĩ ciana akorwo nĩyo ndaraca gatagatĩ ga ciana na thukuru na ũtongoria wa thukuru na rĩngĩ ona arutwo ona makĩendagwo makinyie ũrĩa arutwo maraigua ukinyirwo kuri akone principal na administration yothe ya thukuru ringi ni agaga gukinya na njira njega na koguo ringi tugakorwo ati tutiramahe forum njega ya kumathikiriria nigetha ona tumenye mathina mao na njira njega uria maragerera na ringi akorwo ni atongoria ngoretwo ndi mutongoria ringi muno ni athiaga akaigua we niwe mutongoria na decision ciothe uratua ndukwenda kuigua mundu ungi uragwika atia uragukararia tondu wa gukararia ni kuga atiri ona tuthia ringi tukamera that is called insubordination kuthia against uria mutongoria waku areka atia areka koguo ringi wakiona murutani ungi ringi ni aramenya kwina thina no ndari na means ya gukinyiria uria mutongoria koguo hakorwo hena communication breakdown gatagati ka mutongoria wa thukuru kana atongoria thukuru na mwena uyu gwa ciana na arutani gwakorwo gutiranyitana wega na mwaki ungi kya gwikinya wega ri ona guku kuri njumbe no mwaki ungi gya na short kundu ri ndugukiona ati no gugikorwo kukina thina koguo he undu gukorwo tari mwega koguo ngenda ukiuga ona thukuru cirwa mathina macio na koguo ni turanidi gucenjia strategy citu na mikire itu ya maundu ta atongoria na koguo nikio kura need a lot of training seminars na workshops cia atongoria nigetha andu mamenye uria mangihota kuhandu ciana ici na mwana wa 21st century tuwe mwana uria urari kuo century iyo ingi koguo ena maundu maingi muno ona ukioneka ni murutwo ona no ukorwe na ugi muingi gukira murutani thutha wa giko giki kia utumishi andu riu ni marorota muciari akerwo ni aturikitie mwana ndararuta wira uria mwagiriire mwarimu mwana uyu nginaki akorotwo akerwo ni aregeretie uramati wake wa kuramata ciana ndaracie mitugo nake mwarimu nake akauga ehe watho uria wokire wa kuramata mitugo ya ciana ri ni unjohete moko no firite uri ungi bwana Njoroge tu thini wa psychology tugeragia kweherera kindu twitaga blame game tondu hindi ria andu manjia kuga kuorotana niho uhoro uragira tondu gutire mundu witekagira ni nie na githungu tuga owning na the moment tu own thino ni witu ithuothe ni tugucaria njira cia gwika atia cia kuweherera ngiuge bwana Njoroge gutire mundu tena party yake ya gukorwo hini agite gukirutithia uria agu ni gukorwo akirutithia njuge ta muciari aciari twina thina tondu kiari horo aciari ni ndi muciari ndina ciana bwana Njoroge ni ngiona we hari uri wina ciana na mundu riria agia mwana ni akenagio muno niwe na ni endaga kumenyerera mwana wake na angenda kuona mwana wake athiete wega no uria utuikite thina bwana Njoroge ni ati turi aciari he kindu athungu metaga pampering ni turi no horo ucio wa kupampa na guthaitha ciana citu muno na gucinania na njira nene muno ati mwana korwo ringi agitagwo kababa agitagwo kamam
tundu twa muthemba ucio kanini nginya riria nenehire aturaga yetagwo atia kababa ateragwo etagwo kababa tau ni ngurikana ni ndi mwanake witu etagwo boy tondu ko kari kahi karia kanini etagwo boy no na nginya riria nenehire no boy aturaga ari oki nginya we mwene riria amenya ni atuikire muthuri ni gukora nginya agitwo o boy koguo ni undu wa gukorwo ati tutiracenjia tukarora andu aya riu ni maracenjia na ni tukwenda kumarera nigetha matuike athuri na atumia makarugama ithenya ritu riria tugakorwo tutariho ni turaga kwika uguo. Koguo ngenda kuga atiriri ta aciari ni turi na part nene tura play ya gukorwo ni turathaitha ciana citu na njira nene muno. Koguo oro wa guthaitha ciana ni wega kumuteithia na kurugama nake, no ni wega kurugama na mehia, ukoiga mehia mane mehia na ukameta mehia na akorwo mwana ni agwo ni kuheo iherithia ni undu wa gukorwo ahititie akaherithio na wathie thukuru na kuo njoroge waigua mwana waku ni araingatirwo kana ni araheirwo ihera ni undu wa gukorwo ekite undu muna ugenda gukamba guthikiriria miena yothe mwena wa murutani na mwena wa mwana nigetha ukahota gutua matua mega. No maita maingi wonaga muciari okaga already atuite cira mwana wakwa ni kuonerwa areka atia aronerwo. Koguo horo wa muciari gukorwo agithaitha na agihoro agikua mwana wake ndari amukua ni agimari na ndo agimare uhoro ucio wa kunania ciana ugatuika thina. Undu uri ungi kwaga gwitikira aciari kurugama na mwarimu undu ucio ni urakorwo wi thina muno. Ndanona bwana Njoroge no nguhe example ya thukuru imwe icio ndagweta ngoretwo muciari akaroka rucini aigua mwana wake anga ni araheirwo ihera ni gwika atia agoka arorete kwi mwarimu okire muciari uimire mucie moki na mwana wake akira mwana wake ndenda gunyonia mwarimu ucio agiuka akionio mwarimu ucio nucio wathi kirathi mwarimu agikinya kirathi uguo ari munyita mashati na akajia kuhurwa ni mwarimu wa mutumia akajia kuhurwo ngundi na mateke ni murutani mwana wakwa ti ngombo mwana wakwa ukumwika uguo niki ni kumena umenete mwana wakwa na mwana wakwa ndegwika ora mukwenda ni ndehete mwana wakwa thomithio no ti kugerithio maundu macio muramugerithia. Kuo kona aciari ringi ni mathiaga magathie magakiruka na koguo horo ucio gakorwo wi thina muno. Kuongera ukiuga atiriri aciari makina thina wao arutani nao magakinya handu ni tondu wa kiboko ni kieheririo ni giekire wega tondu ucio riu ni internationally horo ucio wagiukire no ni wega twimenye ithu tutie turakinya level ya America makinyite tutie turakinya level ya mabururi macio ma thungu makinyite turi bado turi othi no turajia kwibanga nigetha turorete twitagwo developing countries na koguo riu ukona ati ria tweheririe kiboko no guo riu twirire mwana ekage uria ekwenda. Koguo horo wa kuherithia mwana wina bata mwana aherithio na kiwango giake na nio mehia make nigetha amenye tiwe uraherithio ni mehia maria areka atia ekite. Ngwire bwana Njoroge nie ngithoma mwarimu uria wari munene wa primary ndathomaga ari mwarimu etagwo Mr Mararo. Mr Mararo ari long time head teacher na arohuruka horo muthuri ucio riria atuhuraga tondu ni twahuragwo ndo niguo andu mahuragwo ri atwiraga atiriri ni mbara ria ndiramuhura itagwo holy war. Holy war ni kuga atiriri ni mbara theru njathane nigetha nguteithie nigetha ugatuika mundu tani wagirire koguo ni atwiraga uguo na tukaigua atiriri ati titheru muthuri ucio na agitu punish agituhura atuhura nigetha turunge na nigetha tugatuika andu na no koniko twatuikire ki twatuikire andu. Koguo ngakiuga atiriri akiboko kieherire noguo mwarimu akihanire toho ki oho moko na koguo ciroganire bwana Njoroge arutani makoragwo nayo na ni njui ni megwitikania nani arutani meranaga atiriri teach and go home wira waku we murutani ni guthomithia wike atia koguo ni gukora murutani ni akora ciana igi behave kuria igika maundu maraitagi no tondu wira wake ti ucio wira wake ni arutire kirathi ni athomithirie ugutindikana inyue kuko ucio wira wake headmaster na principal na deputy na senior teachers na boarding masters oni maruta mawira maku maruta mawira macio ni ukugite haria kiambiriria-ini ati maundu maria marathie na mbere ona bururi-ini no maritu ni turona migomo irathie na mbere mirurungano gucinwo ngarama ya muturire iguru stress levels cia iguru hihi ni ihinda twambiririe gwiciria ku embrace maundu ma counseling matuike part ya muturire ya mwana kuma agikura niguo na agikura ri taru ni ngigia na undu muritu ihinda ri no nemo ne guthie gugwetha undare uria ngwika tondu system iria ngurite nayo ndinyonetie guthie kuhoya kirira kiu ni weakness ni ihinda hihi twambiririe bwana Njoroge ucio niguo uhoro uria wa ma ati mahinda maya turi ni ati mundu wothe ni arabatara gucaria utaro na niguo twitaga ushauri
kana counseling na njĩra ya gĩthũngũ na nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ gũtarabatario na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ gũcaria ũtaro thĩinĩ wa thukuru tũrabatara teacher counselors kwa mũtino nĩ atĩ arimũ arĩa twĩtaga counselors thĩinĩ wa cukuru no gũthiĩ athiaga akaappointwo nĩ mwarimũ mũnene akerwo bwana Njoroge kuma rĩu we nĩwe ũrĩkoragwo wĩkĩ mũtaarani wa ciana mwarimũ ũyũ nĩ akĩheo na no nginyagia etĩkĩre tondũ ekũheo mwarimũ rĩrĩa atũmwo thukuru eragwo watũmwo thomithie subject ici na any other duty ũngĩheo nĩ mũrutani mũnene waku koguo mwarimũ ndathi ndamwĩra we nĩwe counselor nĩwe teacher counselor wa thukuru ĩno nĩwe mũtaarani nĩonete kanitha kwaya one nĩ wa kanitha nĩ ahunjagia ũgeciria atĩ nĩ ũcio nĩ mũtaarani no manakĩhoto no akorwo atĩrĩ ndarĩ nginya kaũndũ kanini kangĩteithia kangĩteithia mwana kĩrĩa arutani amekaga mathiaga kũhunjĩria ciana handũ ha kũmataara na ciana nĩ ikĩhunjagĩrio nĩ ahunjia na andũ arĩa angĩ koguo ataarani marabatarana thukuru na to ataarani akũgwetwo nĩ ataarani mathiĩte mathiĩte thukuru mena ũgĩ na ũmenyo magathomera ũhoro wa counseling psychology na ũhoro wa gũkanzu ciana student counseling ũkamenya ũrĩa ũkũhandũ mwana ũcio ũrĩa ũngĩmũteithia nĩgetha mũhote gũtwarana nake ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũru nĩ atĩ watonya rĩngĩ thĩinĩ wa mathukuru ndĩ mwarimũ counselor na ndiũĩ ũhoro ũyũ koguo ndoka ndamenya mwana ũyũ wĩtagwo Njoroge nĩ aranyuĩte thigara nĩ anyitĩtwo agĩka ABCD ũthiaga ũgakora mwarimũ ũcio athire nginya kĩrathi athi gũtangatha ũhoro ũrĩkũ ũcio na ũhoro uma wake na mwana ũcio nĩ ũkũmũteithia nĩ wamũnina self esteem wamũnina biũ wamũikũrũkia thĩ biũ nĩ athira rĩu ngera ukiuga atĩrĩ arutani matwarwo thukuru mathi mathomere ona kaba thukuru ĩrĩhe mbeca ĩrĩhere mwarimũ ũyũ part time training ya counseling psychology yakorwo nĩ gakozi ona ga certificate ka mĩeri 6 ka mwaka ũmwe arĩthomaga o agĩthiaga na mbere na wĩra twoka thĩinĩ wa mĩikarĩre ĩno ĩngĩ thĩinĩ wa gĩcagi gwa society ũkĩgweta ũguo ririkane kwĩna ciĩko nyingĩ mũno cia andũ kũragana ona kuo andũ no mabatara gũtarwo bwana Njoroge tũtare andũ thĩinĩ wa makanitha niĩ ndutaga mawĩra macio ngathiĩ makanitha ngetwo nĩ ngenagĩra ahunjia arĩa manjĩtaga makanjĩta makoiga ũmũthĩ tũtikũhunjĩrio ũmũthĩ tũkũheo ũhoro ũrĩa ũratũgia twarie ũhoro wa anxiety twarie ũhoro wa stress twarie ũhoro wa depression twarie ũhoro wa mental disorders icio ciothe iria iratũma andũ misbehave kana meke maũndũ mamwe matarĩ mecirio kana mũndũ akĩmona kana maũndũ tũtarĩ tweciria koguo maũndũ macio nĩ marabatara ona ta gũkũ wĩra-inĩ andũ no magĩrĩirwo kũheo session magaikarwo na othe makaheo session nini ya ũhoro wa mĩrimũ ya meciria maũndũ ma stress na kĩndũ twĩtaga burnout bwana Njoroge tondũ burnout thĩinĩ wa wĩra tauwe nĩ ũrokaga gũkũ rũcinĩ tene ũkaga ũtukũ rĩngĩ ũriuma hwaĩ-inĩ na wĩna maũndũ maku na barabara-inĩ kwĩna inegene na mathĩna maingĩ maũndũ macio mothe monganĩrĩria ũthiaga ũgekora wĩna wĩna burnout yakĩrũka ĩthiaga ĩgatuĩka stress kuma stress ĩkaingĩra depression ũgĩcoka kũrora mũndũ ũcio nĩ arwarire meciria koguo ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ kũria kuoria nĩ atĩ andũ nĩ marabatara gũtarwo ũtarani nĩ ũrabatarania mũno gũkĩra na hau kabere koguo thĩinĩ wa makanitha thĩinĩ wa mawĩra-inĩ na andũ mahe priority atongoria mahe priority ũhoro ũcio wa andũ gũtarwo nĩgetha mahote kwĩmenya tondũ he kĩndũ kĩmwe andũ mateyũĩ andũ kwanjia kwĩrealize kwĩmenya who am I bwana Njoroge ũkaigua atĩ niĩ ndĩũ warĩkia kwĩmenya wĩũ ũguo nĩguo kwĩdiscover you discover to recover wĩdiscover nĩgetha ũrikave maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũhĩtanĩirwo nĩmo ndĩrenda rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria ngũnengereria ndagĩka ĩmwe ũrore kamera ĩno warĩrie mwĩroreri na ũkĩmwĩre mũndũ ũngĩkorwo na thĩna angĩenda gũkwarĩria angĩkũnyita atĩa thengiũ mũno mwĩroreri witũ nĩ ngwĩhoka nĩ warũmanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa nderetu ĩno na nĩ ngwenda gũkiuga atĩ niĩ toguo wamenyithio ndakũmenyithia atĩ ndĩ mũtaarani na ndĩkĩrĩ mũtaarani nĩ tũteithagia andũ ihinda rĩrĩ andũ nĩ maragerera moritũ maingĩ mũno mĩrimũ ya meciria nĩ mĩingĩ mathĩna twĩtaga anxiety na stress na depression nĩ ikorete andũ na njĩra nene na makĩria mothe tũkagĩa na mĩrimũ ĩratũgia na njĩra ĩyo ya meciria ũgakora mũndũ ona ũrandĩkĩtwo wĩra nĩ abutwo wĩra kana nĩ abuta ũngĩona nĩ ekora nĩ egera ngero niĩ ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa nĩ 0722 458 944 no njokere 0722 458 944
ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Facebook ũrute wandĩke Joseph Muya nĩ ũkũngora ĩyo nĩcio njĩra iria mũno ũngĩnyona nacio na nĩ njũĩ ũngĩkĩbatario nĩ niĩ no gũkĩhũrĩra thimũ nĩ ũkũnjarĩria na no tũgũkĩaranĩria. Thengio mũno Ngai amũrathime. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na nĩ njũĩ hena maũndũ mangĩ maingĩ tũngĩenda na tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kũmarĩrĩria, no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengiũ. Na mwĩroreri Nduma na Joseph Muya nĩ mũtaaramu wa gĩthomo na no mũtaarani, na nĩ waigua nĩ auga rĩu nĩ ihinda ũhoro wa gwĩtĩkĩra kũhoya kĩrĩra kũrĩ arĩa mohĩgĩrĩire, andũ makorwo makĩhĩmbĩria makanitha-inĩ, mathukuru-inĩ, mawĩra-inĩ, ona mĩciĩ-inĩ, nĩguo gwĩthemana na mathĩna ma meciria marĩa maracũngĩrĩra andũ kũgera na ngero. Hau nĩho tũgũtirĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, ngatho cia mwanya. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, nginyagia hĩndĩ ĩngĩ, Ngai akũrathime na akũmenyerere. Asanti. Thank you very much. Thank you. Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Mwega mwiroreri hamarĩtwo njĩtagwo Dr. Joseph Mũrĩmi na ngagũcokeria ngatho mũno nĩ kũnyitanĩra na Save a Life. Ndĩhotete kũruta wĩra mũingĩ makĩria tũnyitanĩire na Ngai akũrathime na kuongerere kĩngĩ na kĩngĩ, na ndũkanage harĩa kĩu kiumaga 10 rĩu 50 yo 100 rĩu, Ngai akũrathime na kuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Mkono unayetoa unashirishiwa, tushikane mikono tuokoe maisha. Let's save a life. Let's save a life, yeah. Let's save a life. Transforming life. Umechekwa kwa muda eti uko mlemavu, wezi fanya chochote ujiwezi chanzo ya kuko mlemavu, umejifungia. Na umuthi ndina muna njomo tukinyitanira ruta wĩra wa gũteithania, na umuthi ndorete kũrĩa Kiambu County akandirikania atĩ nginya mũtumia wakwa rĩrĩa agĩa mwana wa mbere rĩ nĩimbire magũrũ mũno, no later nĩokire akĩhona. No twĩna mũtumia waimbire magũrũ hĩndĩ ĩyo na rĩu ndarĩ agĩkava. Na umuthi okorwo wĩ mũtumia wĩ mũirĩtu gatũnyitanĩre, onawe wĩ mũthuri wĩ mwanake, she's our sister, she's our mother, she's one of us. Reke tũnyitanĩre na Ngai akũrathime na kuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Umuthi twĩ Kiambu County. Mutumia uria ndacerera muthenya wa umuthi ni mutumia waciarĩtwo mugima, na mutumia uturite muturire mugima ta andu aria angi. No nĩ gwakĩire muthenya umwe hotere kiagira andu aria angi, kana muthenya uria wakĩire muturire-inĩ wake agĩkora onake nĩ arengwo
maguru meri ithokorwo ena ndwari ira ya mugiaga kwa matuku matari maingi. Uhoro wake hani ati mwiroreri rugano ruru ni rugano na maithori maingi muno, rugano rwina kieha tondu mutumia uyu ithokorwo ni arengo maguru meri, muthuru wake uria umuhikitie nake kuma munini aturite athiaga na miti iri. Uguo ni kuga muthuru wake onake ni akoragwo na thina wa maguru, no muthuri ahikitie mutumia wake ari ona wonje maguru-ini make. Mutumia ru ni arengo maguru meri, muthuri atuire na miti nginyagia umuthi. Ikara haha wigue rugano ruru urwirorere, ndina mwihoko ati nitukorwo tukima support. Thutha rugano ruru ndina mwihoko muturire wao ni ugucenjia. Oi mami witu ndukamake ikariro hau, ndukamake. Mwiroreri mutumia ucio urona hau aciaritwe mugima, ari mugima riu garuruka uguo nikuhota kwigarura bas. Mwiroreri ndakinya guku na ndoka nigetha hote kuona mutumia uyu uria ngoretwo ngihurwo thimu nyingi muno na ngacukire Ngai ngatho muno ni arothe musapotaga team Ngoro ya Tha. Ni turakiire atumia aria eri maragwirirwo ni nyumba na turamakira na nyumba werarika. Ni twikite maundu maingi muno na mwaka uyu by this so ni tuhotete gwaka nyumba ru ithatu, turute nyumba ya kana kwa hinya wa Ngai. Mara mothe twikaga ni hinya wanyu na hinya wa Ngai, Ngai akamuhuthira tukahota gutungata andu aingi. Uguo we utumaga ciringi ciaku 50, 100, 200 ni hotaga gwika undu oro wothe, na nikio umuthi ramba guka na tu pampers kwa mutumia uyu akona akene ukorwo agiteithika. Ndetambe tuigwe rugano rwa mutumia uyu tuhere ndironirie uguo mwiroreri ni ndiraringirwo ni tha nyingi muno. Nderwo ati mutumia uyu aciaritwo mugima, otore fiuma ni mugima, oto nawe wi mugima hau, otore mamu wanyu baba wanyu mugima. Reke ngona tigukumakia atiriri mwiroreri, mamu wanyu angikinya situation ta ino, what can you do? Ni kuri maundu mangi nini ikindu ndutanageria gwika wega tondu kurego kiria ukanyitira mundu ungi nake ukaida karega ikuma na thome. Uyu ni mami wa mundu na ni cucu wa mundu haha. Nire ndironi uguo ndirauga ngoka nginya guku kundu gwitagwo Mukuruwe-ini, tumuthikiririe team Ngoro ya Tha, tumunyitirire o uria tunyitagirira aria aki. Wi kwenda guthi na mbere na gusupport o tukiigua rugano ruru, namba ya thimu ni 0720 86 86 80 0720 86 86 80. Iyo niyo namba ira ukorwo ukihuthira, irutaga Paul Jomo. Team Ngoro ya Tha, we ona yogera kuhuthira pay bill 4188797, account number Kiugo Tha. Team Ngoro ya Tha twanarugama na ingi, ona uyu ni tukurugama nake. Mami wambere ngure sorry muno andukamake ndikomaka ona haha urakinyire this is no really chapter egi njeru Ngai nake no nginya kwarahurire niguo andu megukunyitire ni kunyitire ndukamake tugeithie na tuhe rugano rwa ru twambo tugeithie muriega nie njitagwo Monica Muthoni ndina miaka 43 na njuge nigeire tumaundu tuingi muno sana niguo kurwara hanini na waciaritwo uri mugima ro waciarirwo guku Mukuruwe-ini asa ndaciarirwo Karindi guku ni kuhika na miaka 44 no ngirwara na miaka kuma 43 42 koguo miaka itatu ni ndumbukite muno sana amakandwara Mukuruwe-ini na ngakoma ngainuka ngakoma ringi na ngainuka rege njuge ona hindi iyo ndakoragwo thibitari ni kuhoya muhera kuu tondu ni njikarire muno na utie mbeca niguo nyinuke na ndiari atia kana atia ciana ciari nini na ndurite thibitari mahinda maingi muno na ngathi mieri 9 na njuge mweri wa 9 na wa 10 niguo
niguo ndambĩrĩirie kũigua karuo kaingĩ mũno. Mweri ũrĩkũ? Mweri wa kĩrĩa? Mwaka ũrĩkũ, that is last year? Magũrũ warengirwo rĩ? Ndarengirwo kuma mweri 20 kĩndũ. Last year? Tũtware rĩu kahora. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ gũkũ ndĩrarĩ mũndũ mwega, ndĩragĩthomithagia ciana, ngatũra gũkũ thiaga kĩbarũa. No rĩrĩa ndaigua kaũndũ, ndathiaga kahora wĩra wa kũhũrĩra andũ nguo. Ũkaigua kaũndũ kũ? Ngaigua kaũndũ, ndathiĩ hanini ngaikara thĩ ngaigua nĩ nogereire. Ndaigua ruo no kũnogerera. Mwĩrĩ wothe? Mwĩrĩ wothe. Ndathiĩ magũrũ ngaigua mena ruo. No rĩrĩa ndakomire thibitarĩ ndendirwo ngoro yakwa ti njega. Na ngiumĩrĩria. Ke njuge nĩngereire maũndũ maingĩ mũno. Nĩguo. Na ngĩcoka ndĩmũkũinĩ ngĩrwo nĩ ngũthiĩ Kenyatta. No ndorire Ngai Mwathani rĩu kũu ngwĩka atĩa, tondũ ndikĩrĩ mbeca na kuo ngĩnyinũka goro gwitarĩ kĩndũ. Ndatũra makanjĩra nyinũke. Ndathiĩ Kenyatta ndĩikarire mĩeri 3. Ndakũrĩa kana kĩno kũrĩra. Na ndarengirwo kũgũrũ kwa mbere. Ndathiĩ gĩtanda-inĩ ndarĩire Ngai mũno na ngĩmwĩra Mwathani korwo nĩ ũnjiguĩre tha ndũkaneke ũguo ũngĩ ngahota kuma nja. Nĩguo. No ndetarĩkĩte no nginya ũrekwo tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ndagĩkinyire ngĩrengwo. Na ihinda rĩu rĩothe ndarengwo nĩ ndatũrire ndĩte mĩeri 2. Ũrĩraga o mũthenya? Ndĩraga o mũthenya nĩ maruo. Tondũ horagwo o mũthenya maruo. Kairĩtu gakwa nĩkoka kũndwara thibitarĩ. No njuge Ngai nĩ mwega tondũ nĩmandekeirie na milioni. Ndũ? Milioni. Thibitarĩ? Magĩkũrekereria? Mandekeirie biri. Wĩna mbiri ya million? Njuge nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho. Thengio kwĩ Ngai ma. Ona wĩ mũndũ wa Ngai? Nĩ Ngai. Tũthiĩ na mbere. Rĩu nĩ warekererio. Magũrũ marauga nĩkĩ gĩtũmi kĩao gakũrenga magũrũ marauga nĩkĩ? Marauga nĩ ngoro ya kwa mbere nĩ kwarengwo. Mathĩna mauga nĩkĩ? Maugire ngoro nĩyo nene. Nĩ ikũrũka ũguo rĩ magũrũ makĩaga thakame na makiuma kũrĩa thĩ. Koguo ndingĩahotire nginya ndĩmũkũinĩ kwĩtwara na magũrũ no njigĩrĩirwo gĩtanda-inĩ. Kwa mbere nĩkuo kwarehe thĩna? Ũguo nĩkuo kwarehire thĩna tondũ no tĩimbũkire. Nĩ warengwo? Ĩgwa kerĩ? Ũguo ndarengetwo mbere gĩcoka ngĩrengwo gũkũ. Warengetwo kũrĩa mbere? Gĩcoka ngĩrengwo gũkũ. Thĩna ũrĩa warĩ nayo naguo gĩũka haha? Ndarengwo gũkũ gĩkwahiũhire mũno. Rĩu ndagĩkinyire ngomete kũu. Nginya ngĩona andũ nĩ mainũka. Ngĩrĩra Ngai mũno ngĩmũũria rĩu niĩ ngwĩka atĩa. Magĩkinyire kũnjiguĩra tha. Magĩkĩnjĩra wehorera. Ta thikũ 10 na kĩndũ tondũ ndaumire mweri 13 thibitarĩ. Manjĩra nyũmĩrĩrie nginya ihinda rĩrĩa mabatara rĩkinye. Niĩ ndakĩgĩrirwo ndahũrĩire ndũ ngĩmera rĩu nderwo nyinũke. Na magĩũka magĩkora nĩ kwahingwo. Magĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ. Na tũkĩinũka. Njuge nĩ njũkĩte gũkũ. Ndirĩ gĩa kũrĩa, ndirĩ gĩa kũnyua, ndirĩ atĩa. Nginya cia gũcoka kiriniki ndiacokire rĩngĩ. Ciana ciaku cikuuga atĩa? Ciauga rĩu mamu wao nĩarengwo magũrũ merĩ? Ke njuge harĩ kaũndũ karitũ. Tondũ nĩmagũire ihinda inene mũno thibitarĩ. No matirĩ mandiganire tũtũrĩte onao kĩrĩa metha tũrĩaga onao. Mũthuri ekũ? Mũthuri athire handũ atumaga iratũ tondũ tikũmenyete wega kana nĩ ũmũthĩ moka kana nĩ rũciũ. Mũthuri ũkũ atumaga iratũ? Atumagĩra iratũ kũ? Atumagĩra harĩa Maganjo no nake nĩarĩ thĩna wa magũrũ. Nĩkĩ mami? Mũkorire agĩthiĩ ũguo athiaga na cuma na mũtĩ ũyũ. Mũthuri waku nake athiaga na mĩtĩ? Athiaga na mĩtĩ. Thĩna wake nĩkĩ? Tiugaga atĩ ndiũ nĩkĩ mathogothanire ndagĩtarĩ. Makometio thibitarĩ ndiũ nĩkũ. Mwana? Mwana. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ngagũcokeria ngatho Mr. Mũrĩmi Save a Life nĩ gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ, gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ. Njugaga ũtungata ti macindano, nĩ kũnyitanĩra muoroto arĩ ũmwe, gũteithia nyũmba itũ na gũteithia rũrĩrĩ rwitũ. Mũtumia ũrona haha nĩ rũgano arahĩire ndĩraigua ruo rũingĩ mũno, na nĩ mũtumia ũrangia mũno meciria-inĩ makwa, tondũ
atumia mũrendwa bata mũno na atumia Ngai atũre mũnyitĩrĩire na atumia Ngai atũre amũtongoretie mũno tondu hĩndĩ ĩrĩa mũtumia agĩa nda hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ohanda nĩ magĩa na mathĩna maingĩ mũno. Mũtumia ũrona haha nĩ aciarire mwana wa mbere agĩciara mwana wa kerĩ o ũrĩa atumia wonaga mũtumia agĩa nda nĩ akinyaga hĩndĩ ũkona magũrũ make nĩ maraimba which is normal. Ndirĩ ndagĩtarĩ but nyonaga kaũndũ kau it's just a normal thing ũrĩa atumia na after marriage kuohoka magĩa twana magũrũ magagĩcoka normal. Mũtumia ũrona haha ũguo nĩ ruo rũingĩ mũno agereire kuma hĩndĩ ĩrĩa ohire nda ya matha twana twake twa mahatha aimba magũrũ nginyagia ũmũthĩ. Ũguo ũrona tũtangĩnyitana wa kanini wa kanene tũmũhonokie mũtumia ũcio na ruo rũingĩ mũno tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa aimbire magũrũ ona arĩkia kũgĩa tũmahatha tũtũ twake ndarĩimbũka magũrũ nginyagia ũmũthĩ. You can imagine nĩ ruo atũraga na ruo atũraga arĩraga atũraga ehingĩrĩte nyũmba arigagwo gwĩka atĩa arigagwo rĩu andũ mekuĩte nginya mburoti. She's going through a lot. No mĩrori na mwĩhoko mũno tondũ mũtumia ũyũ ndĩna mwĩhoko mũno ona ciringi milioni 2 aracaria nĩ njũĩ Ngai no aciheane nĩ njũĩ Ngai no aciringĩre nĩ njũĩ Ngai no aringe kĩama mũtumia ũyũ tu one kanyamũ. I'm sure 100% tũngĩnyitana wa kanini wa kanene na tondũ atumia aitũ aciari aitũ no matũciarire na matiakinyire haha ũũ tondũ nĩ akinyire haha rĩ na tikoragwo na tikĩrĩ no mĩrimũ tu tondũ mĩrĩ ĩno nĩguo ĩkoragwo ĩhana rĩ tũngĩnyitana tũmũhonoke tũhonokie muoyo wake nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima nĩ Ngai wa muoyo nĩ ekũgitĩra mũtumia waku nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ egũkũgitĩra we wĩ mũritũ ona Ngai nĩ akũgitĩrire Ngai nĩ ekũgitĩra ciana ciaku cia airĩtu itigakinya haha thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo. So ũngĩsupport mũtumia ũyũ Ngai wa muoyo akũrathime na akũnyitĩrĩre na mũhoere nginya mũtumia ũyũ na kĩu kĩndĩ ũkorwo ũgĩikia ikia tu ngoro yaku ĩyendeire tũhonokie muoyo wa mũtumia ũyũ. Nĩ wega Ngai amũrathime eroreri nĩguo mũkinyĩte gũkũ ngoro ya thamuna Mwathani arokũrathime na family yanyu o harĩa ikinyĩte na arĩa othe marĩkaga wega Ngai wa muoyo acoka kũmarathima. Ngoro ya tha nĩ ĩrĩ handũ thĩinĩ wa ngoro yakwa na mahinda marĩa ndamenyire Muna ndamũmenyire through Kĩgoco FM na nĩ njũĩ kũrĩa arutĩte andũ kũndũ kũnene ona ndiũĩ nĩ atĩa